Nĩ kamishna mwerũ wa kaunti ya Narok Evans Achoki akĩiyũkia matamu motongoria kuma kũrĩ kamishna ũrĩa ũkoretwo wabici-inĩ ĩno Samuel Kimiti gwĩkĩranĩra thaĩri kwao arĩ ũma mũiganu wa atĩ Narok nĩ ĩrĩkĩtie kũgĩa na wathani mwerũ. Achoki akĩnyitwo ũgeni Narok thutha wake gũtungatĩra kaunti ya Marsabit kwa ihinda, nake Kimiti egũkorwo agĩthiĩ gũtungata kaunti-inĩ ya Bungoma o gĩkĩro-inĩ kĩu, mogarũrũku marĩa makoretwo magĩkinyanĩrio nĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ. Achoki nĩeranĩire kũrutithania wĩra na atongoria a ikĩro ciothe, akiuga ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũngĩmũhotithia gũtungatĩra mũingĩ wa Narok na njĩra ĩgwete, kũrĩa eranĩire kwĩyeherania na wathani wa Koigi Ũterwo. I'm going to be a very keen listener. I'm going to be very keen to learn new issues and see how we can work together to resolve any challenges that are arising. Mwena-inĩ wake Kimiti augĩte na mwĩhoko Achoki nĩ ekũhota gũtwarithia na mbere harĩa arakinyĩtie, na makĩria harĩ kũhĩtana na ciĩko cia gũkuua ũgitĩri iria ikoretwo igĩakĩrĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ, o ũndũ ũmwe na harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. We have worked together in other places. We worked together in Moyale when we were deals, and we have been interacting even much earlier in other places. So he is somebody I know, and I have no doubt that the government has made the best choice for this country. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.